High Excellency Pastor Dorcas na Mama Boyce, our Bishop JJ, na kanisa yote ya priesthood, na ageni yote tusherete nao. Mwathani agocho. Mwathani agocho. Jitagwa Wanjiku wa Muhia, mubuge wa kuria Kipipiri, na togwa Bishop ekugwetete ni nie ndari Mama County wa mbere kuria Nyandarua. Na Bishop weyo neithwe tumukobithetie ando a priesthood ne wakuria gwitu Nyandarua kwoguo no mukimenya ando a Nyandarua ni ando marutaga ki jaba ciaruriri mwena wa kigongona. Thank you muno. Our deputy president direndo gukumiriria mbere ya kanitha na ngwire tukurugama nawe. I'll be the last woman standing. Na Bishop niweka ega muno nigutwa fundithia ihoya tondu ni ngwenda ihoya riu onawe uthi na mbere na gutuhoera muthenya wa Friday. Brothers and sisters, nidirathire kuria Kipipiri itura ritagwo Gitambuci na toria the people's deputy president araugire waigwa tongihiukirwo ukaina karwimbo ndiraririkana rwimbo ruinetwo ni muigai wa Njoroge ndahuraga 2013 Rougaga maandiko moigaga ugikona thena ugiuka itura wage kuhuha firigi kugie thena itura we ni wokorio thakameo na kuogwo turaina na atumia kuria Kipipiri na kuogwo ni tuhuhete firigi ati kwina thena itura riri ria Kenya na tatongoria tutigutiga kuhuha firigi undu ucio nduna twara mwanake wa kuria Gikuyu wega na nie ta mundu wa githomo kia guo ndaihu na kia mai maingi ni mwe andu a Nyandarua nikio tuthomaga muno ni njoya kanya kanene muno kumenya mundu na ndiramenyete mwanake ucio wa Gikuyu na njira njega ni aroire thimu yake na aranyandikira message ndaihu o ta mukwa no na ndina kia guo ndaihu Bishop ni ndirakiugire ndigukimutiga uguo na henwa kwoguo ni turagicokaniirie we na turacokaniria na arakiuga ni ona andu a Kipipiri na Nyandarua ni mathurite mutumia umwe mukigu muno na urimu wakwa Bishop urokire tondu ndiraugire President Uhuru na aria mana korwo tongoria-ini managa atongoria maramera the truth bathi athie rui na kuoguo ndirauga bathi ito ya Kenya Kwanza ni tengerete muno na ni jukumu ito kuga bathi ithie kahora tondu ni kugwa ndirauga bathi ito ni iracukia ikanga twi njira-ini na thabari irathiraga 2027 ni ndiraugire uru riu ni undu wa kuga uguo ndirakirwo ndikiri ona kinyita we no mwathani no mwega njuge tutikwaga kwira the president William Ruto what is going wrong in this country tondu ekora na andu anini ta mwanake wa Gikuyu mamwire no kwega no kwega bururi uyu muico muico twi ukora rui kwoguo as a community ni tugu stand strong tukimenyaga ngwaci ngitemwo icoke handwo yambaga kuma no mbura yaura ngwaci no imera ngwaci no cirie njũ ni uhoro wa ma ngirikia njuge tutigutuika threatened tutigutuika intimidated na ngugo ũguo ndĩ mbere ya kĩgongona na njĩre mwanake wa Gikuyu thurĩtwo rĩa gatatũ o take no nĩ ũndũ wake anguo ndaihu ndimenyerete kwanĩrĩra mũno bũrũri ũyũ na Bishop nĩ njũĩ no ũrute wĩra ũcio no tigũkiuga gũkira nĩ kwaga kũmenya ũrĩa kũra kwoguo nĩ ekũbatara ethe kairĩtu kanini ga gũthiriteni na tũmesĩnji no ti niĩ Wanjiku wa Muhia nĩ ekũbatara amenye thurĩtwo rĩa gatatũ o take na rĩmwe thurĩtwo at international standard tondũ ũgĩthiĩ arothuragwo nĩ ambunge nĩ ndĩronire anithirite na arakiuga ihinda rĩakwa no rĩnini na kwoguo ndĩ kahinda gaka Bishop ngwenda kuga mbere ya kanitha ingĩkĩũra kũringana na mahinda mau manini arakiugire bamĩrĩ yakwa nginya we Bishop na andũ a Kipipiri matikoria andũ erĩ magĩrĩire morie mwanake wa Gikuyu no ũhoro wa ma nĩ atĩ ndikwaga kwaria ndigũtumwo kanua no tũgũthiĩ na mbere na kwĩra president
ate shina sha deraru tawera aduma vivitare matirona huduma kana nimurona huduma inywe adu akanitha nimurona huduma farasi tusiaga guthondeko tutikwaga kuga and we shall not be shut our mouth because we are equal leaders and we are equal partners in this government. Deputy President we omererie tondu mundu mwekirikaniro ine akiragereria ogweka wega no ndamenyaga ni wegekaga riu we riria uranyitite thirikari ino ya Kenya Kwanza urakiriragirio ogweka wega ukira no wega ureka no andu angi nao maraugaga ni mandiko marandika magutarire mehia nigetha makweherie we omererie wa muico fio mwanaka wa Gikuyu ni araugire ndirahunjia hate speech Bishop Wanoke ndoroguo ni ni hana hate ucio na ni undu murakwo ni athirikari itu ingitongorio ni mwanake to ucio na ndingimenya tondu angikorwo mundu ta Wanjiku wa muhia no erwo ni araria hate speech ni kuga ona ndingimenya ki ona cina caka ndiraruta wira kwoguo njuge miario ndiraririe kibibiri na nguthi na mbere na kuga ati kura itu ya Mugikuyu yoyo ta hate speech or otherwise it will matter in this country kura itu ya Mugikuyu come 2027 otorea na mata hau mbere it will matter maigwe mage kuigwa mathikiririe mage guthikiriria that is a fact and it will remain a fact na ndwaitu tweyomererie tukirite oguo kindu tugweka tutikariganirwo ngai wa moya murathime. Thank you very much. Wakiigua gatha ya kuria nyandaro wakibibiri na ni mwakiigua yuga ndikugura guoya katiguo kana mukimurenderia uguo igure guoya ini ina andu magakimenyaga wega gutire mundu uthuritwo kura ikaga gutarwa kandikirio ati niwe muhotani kwoguo ndigwiciria kwi mundu wagire gutuika ati niwe